Asante sana. Thank you. The 2nd of June, the year 2026 AD. Yeah. Kuko namna gani huko nje? Baridi. Yes. Aha. Kila mahali baridi. Great. Nago tikira maundu mangi maige. Otofuto toge turagethie na mbere. Ona nie kiria kimbete kukimakia ri. Ni uhoro wa ukigwa ati mugizi urazire kiria ri. Karau ati ni uraguzire ngari. No twikia rizo ngari cho na kiria bicha ichi tumitwo guko ni raini ri. Tukona tari mundu ratwarite ngari yo hau. Ka kuraziri ati hado utahe uhoro. Ndiona ni we ni unyitete uhoro ucio wega. Ndi unyitete. Tondu ngari yo haria gutheirwo ri. Itaiko ni gutinde kwera tindikirwo ratwaro nginya haria hatari barari. No tunyite uhoro wega kuma na riu na mundu gwitwo Anjohi na ari angi. Ona no ni angandronete ambite kwikira. Na mundu to ugwitwo our DJ. Yes. Tumwitaga Hindi the DJ. Ucio na no wa karaoke damu. Yes. Na wa reporter. Tumwitaga Jimmy wa Muthoni. Agitwire atiriri. Mugizi uraguzire ngari tari nduzi. Na marauga makauga atiriri. Maracokirie mugithi na matinekera honi icukiro. Ikiriro. Rwele kwa guokoro na honi. Na kindu gia kuhinga. Na mitere yako. Di ya kuhinga. Ihinga konegetha gukionania mugithi ukite. He mugithi ukite. Riu matiekirite. Ate ona mugithi ucio ndio na honi. Moses kuria batiria mugithi. Na ndekirie infrastructure cia gutigira nduna kiri andu. Yes. Riu eri don't know. Ni tukubatara ngucia ntukwaria na mundu gwitwo Jimmy. Wa Muthoni nigetha tukimenya kana ngari yo ni gukururio irakururio ni mugithi iratwarwo nginya hau uguo. Kana hihi ni iraguthiirwo hau bica icio irakionekanira. But I bet ikorwo ngari yo ni guthitwo githemba kiu ri no nginya ikorwo ni iratindikirwo. Hihi ni mugithi tondu mugithi ironeka guthiirwo ndaini. Riu nake mundu witagwo Mr. Paul Producer. Yes. Yeah. No amuona uka guku. Mr. P. Yes. Arauga ati kuringana na nduru za kuaminika ndiramenya acirutite ku. Akauga ati mugithi ucio kuringana na uria iguite ri. Araigua ati kuma guku Nairobi nginya Karau ati roya mathaa 10. Kai Karau ari bomala. Amoria. Arauga ati tondu ati ro nginya hitukire Murang'a. Ogethie ko. Tero kiyogere Murang'a. Ogethie ko. Utwikanirio uguo na njire nigetha ume Karau na thutha. Okiwa Karau na thutha na akinyira na nyuki mabuge kiura. Ogekegera gukungi. Tigore agitariria. Mr. P. Ona gutigire iro muthakanire office ya kurantagwo umuthi. Okira unjago guthite ngari. Ire rally test drive. Ndugano ara unjirwo. Rally test drive umuthi rio office ya ri. Oro wa Mr. P ro amakia. Te munyamu. Nduru za kuaminika. Ate nduru za kuaminika. Ate munyamuragera nuona haria gatarasa karia kamuraga iguru. Haria mukiria. Haria uguo. Ate nuona gatarasa kau ka hau iguru. Bobo haria bobo. Bobo riu hau. Te munyamura tuikaniria hau. Akira doria uratuikaniria hau. Soko gathie konyita nyahururuko. Tondu yakinyire na nyuki nyamweno mabuge kiura. Akira doria ndogo kugerero ya mai mayu. Oithira ho. Baraire kugera girigiri. Mai mahiu girigiri. Ni. Oitekani oguo nigetho ugithiire Karau ukinyenya no rakinya Nyahururu. Urari hio bea cigana ciriki 1600. Uthie ki? Nyahururu. Uthie Nyahururu. Uthie Nyahururu. Karau ni uri tari 600. Kindu ta kiu. I think around there. Katiko Muthoni. Economy. Dari oro economy. Economy dio mararihia ki. Ewe ngita atia? First class 1600. First class ukigethie gwika atia ku? Na no wathie Karau. Na ndaka igere ndio gakinyire ko wathie Karau yo gukinywa. Wathie first ni 1160. Taekira kamero hau. Kuma Nairobi guthie Nyahururu ri. First class. First class ni 1300. 1300. Guthie Karau ni 1160. Wewe wa mbere wauga atia?
Nairobi guthie Nyahururu first class ni 1300 no uhuthirite economy ri ukuriha $600 ni $600 riu guthie nginya Nyahururu guthie Karau kuma Nairobi guthie Karau first class ni 1160 riu wi hindi wi first class wathie economy ukuriha $550 ngwiciria niwe tugutuma nigetha turorere first class na economy uria ihana tondu urihite first class ri we no access economy no urihite economy ri ndongi access first class koguo tukurihira first class nigetha riri uthie no coke uturorere nginya irio ni kurario kiurikio kiuria kia mbere wa keri kwina hawkers marali akitondu gukiuma we kinya Nyahururu wa gatatu munyamu wina rwimbo riu agikone na ngari guthie Nyahururu ni mathaa matatu ri wa kana cioro ihana atia yes no kinya maundu macio mothe marorwo tungiroragirwo kana ina nginya wifi munyamu yes tutigitwega ningi twakiria first class na twathio toro na riu ni mathaa agikoro na bara uri wathie na bara ni mathaa matatu ri tugithie muno mathaa mana kuthie Nyahururu ri mugithi ndukibatire gwithie na ithaa rimwe na nuthu na kwina andu marauga ati wona twarikia kiria ri mweri wa mugwanja ri githurano ri ndiena kuga uria marauga ndukawona ringi ugikorwo kwina biacara ungigia kuona niki tondu biacara guo tondu mirigo ria irathie na kuu ri ria irauma na kuu indo cia mugunda iria irauma na kuu ri riu turori turia tukoragwo turugamite barabara ino ri na githe tiguo mundu akuage kiria ta riu ungituika twi handu ukuera kabici ri ugekirwo kabici ugaikurukia ri uri murigo waikurukia kabici nginya Mombatha ithe hatoke hega muno ni hega muno hau na nwakimenya ukienda kuoya mugithi mugithi woyagirwo tauni haria kiria railway ko nikuo wikaga atia nikuo woyagirwo na gwathondekirwo wega muno rira njirigite kuo gwathondekirwo wega muno by the way koguo reke tuge andu a Karau ni urabuka online kana urabukirwo na ku Ngai kana hena mundu wa guthia kirengagira mundu tigiti ka urarego tigiti ta wa KBS acaga tondu wakingirira njira ri ngwiciria urabuka online no riu ri no nakuo angikorwo tiga mugithio wa kiria tiga mugithio wa kuma kuria mwena wa kiria ri uhitukagira Dandora uthiete nginya Ruiru ri ucio noguo utarihagirwo o kiria ni kiria ndireuria ni riri ni kungikorwo kwina Chukicha Bemba no nginya ya kiria ya na girigiri no muhaka girigiri guthie Karau guthie Nyahururu no nginya ukorwo wina kiria niturabatara information nigetha gukimenyeke ungigikua tondu uririkana ni kwari na wananyukie aria me thirikari-ini makihura na kuga ati ukuaga mburi na maguta ma family ya Uhuru atana mwathani-ini agitiga urenga tondu wacokereirie nigathiaga rita rimwe ora ndungena kuigua uyu wi haha iguru ri o wari kianda wake ri atanekwa atiri atanatwarwo kwa murenge ri atanorwo ruoro ri augire mugithi ucio nduri wira ungi urutaga ego tuga no turirikanaga agira nduri wira ungi urutaga indo cia family ya Kenya indo cia family ya Kenya hata ati ni guikurukia mburi ciao na maguta mabeturu ciao mabeturu ciao ri tikioi nitukwenda kuigua makiria maundu megemairie na mugithi ucio na tuge onokorwo ni tuwi ati mugithi ucio ndunathie na kuu tondu thirikari ino ni ikoretwo ikiendera andu a Karau wega umatwarire kuu tondu he kindu irenda kumonga kindu irenda monge ikamoria ni undu ikamaririkania
ona tha ici ugetha Dennis Tumbia nako ku no nginya akorwo no kwa mwena ucio na niwe ni wega yes turaiga indo cia haruruka ri reke iharuruke tondu riu ri ndwe ndagithie na mugithi ona ngikinye uria kuringana uria ngwenda ndepuka jemu ya girigiri no kaundu yes ona tariu nie ndi na group turenda kubanga tuthie o kundu gwitagwo Nyahururu na niturarigagwo muno ria tuguthie yes ni tondu wa jamu ya girigiri no ria bara ino irathie na mbere yakitwo na uhoro ucio wa gwikorwo ati ni tureciragia twethe kabathi na riu handu ha gwetha kabathi ni kaba mugithi tutingire mugithi yes no kubuka mugithi ona mukibuka na first class yes reke tuge atiri bata wa first class tondu inyothe no mwikinya mugithi ni umwe na aria gwetita Mombatha ati ni ugwithia ati ukiambaga kui ona Mombatha ndie ndambuka first class ndaiguire ko ngiri 12 Gwa eyo ni ndege eyo nyamu ni ndege ando wethi na first class kama gwithi na ndege uikire kaju ketho kajambo uharuke Mombatha na hindi by the way gatu teacher goguo ukona ka kwandikira message gakwira guthie Mombatha ni 3,500 wanwe wakirokoria ndagithie gwika ate na ndiragithie Rĩu gĩthiĩ wĩrorere Mombatha ũcoke na ndũrĩ na maũndũ ũrenda gwĩka kũu wakiuga no wega reke tũgĩeterere tũigue especially matters concerning the campaigns which are down there nĩndĩraigua mbeca kũu iraitĩka ta kĩndũ gĩtagwo mbura na nĩndaigua mũndũ ũngĩ akiuga andũ mararĩ marakũnjĩrwo ngũ 10 ndaigana mwathani Ngai nĩ ihinda rĩao rĩu andũ a Karaũ Ngai nĩamaririkanĩte akĩra ndĩroria kaĩ ũyũ witũ atangĩ jiusu wanyuno masua ito tukiagire na koroni sokia keyume oyo wanyurake koe hari tukiagire na kaida kanya kau kwire urwaigwa mukiria urwaigwa ona mundu thamite kiama na no by the way maratathi ni kwirito wathama kiama wagirwo ku resign na gwikwa ithurano Kenya no rwaigwa ndu to tiri ona ri miaka eri kuona eri mundu ria wana resign ari o mundu ugwitwo ri Raila na resignire na agitia giti na akihota yes koguo anybody else ni mamenyaga makamenya ingi resign ni uguo gutirumagirirwo kiri kahia tari kwanja mundu wothe wigiti-ini especially gicigo-ini kia Mount Kenya na bane ni reka mathabu tha ici ndireka mathabu magucoka na mathabu maria mareka ni mareka atiriri mundu akamenya ageciria ona ingiruga kiama kiria andu marenda no hagakorwo na ciuria kungotha what is this that you really did for us watangotha but maundu mothe ni ma Ngai wari ndurume twahota kuga ati Ngai woma twerorere muthako tujiangaririe tuone asante sana Mansaimo ni nani jetagwo Katta tukihomoka na uko online re kura uko na mambo ndironete mundu ungi akihonjwo na kauga akiurio riu he's a young man who is married na akorio uria andu makiuranagia ati some of the challenges akoretwo nacio thiini wa marriage na iria raugire akiendeiga ucio he sawa tondu raugire atiriri challenge iria akoretwo nayo thiini wa kihiko giake ni kindu gitagwo trust kumuamini huyu bibi yake na akiurio ati what do you mean by that akauga hindi no kurari na mirurungano ino ya mataturi hindi ya mirurungano yake ya matatu we na mutumia wake mari o mucie mahorerete na akirakirete oro uguo ri kindu ta mathaini ati matha 2:30 tha 3 ri mutumia wake akimwira ni ekwenda o guthie gacaruni ke hau wanyita athia ageke atia agatumwo nduire na tondu no estate ri estate no agara kihuthira ngari aca na huthira matakaya na agikimwira ni sawa ni ukungora ni mutumia o muiretu airetu aya nini
na agikihorera we atari na uru na agĩciria mũtumia akĩrĩ kũ na akĩambĩrĩria kwĩrorera what was really happening muthenya gũkĩona mĩaki na ndũĩ ciathire cia ikũrũkire ikũrũkũrũ iria ikoragwo kuo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ngari kũhũrwo na mahiga barabara kũhingwo mĩaki gwakio barabara-inĩ maũndũ macio mothe no aremerorera mĩakirĩte gĩtĩ-inĩ agĩcoka akĩhũrĩra the wife tondũ nĩ akĩonire mathaa ta mathiĩ mũno tondũ mũndũ akiumire hakuhĩ thaa ithatũ na riu ni ciakinya thaa 7 ndari aracoka akiona nĩ aikara gĩciria amũhũrĩre nĩ akũmũnyita nĩ mũteja akũmũnyita na thimũ ĩgĩkinya 8 akĩambĩrĩria kũbambaĩka kũrigwo karĩ nako kaĩ wife athire nako wanyita kĩndũ atĩ mathaa-inĩ ma kĩndũ atĩ thaa 9 cia mũthenya akĩhũrĩrwo nĩ a friend of his akĩmwĩra ta ingĩra kũrĩa online nĩ ndagũikĩria kabisa wanyita akĩona mũtumia wake akĩruma thigari akĩmoragia kao makuagwo nĩ ndigiri tondũ wagiria marũrũngano nĩ wa maguta atharĩ mũrũrũngano ati ehotorete kĩrĩa aca jacket umire nayo anathondeketwo njuĩrĩ arĩ mũrũrũngano very patriotic. Front line. Yes. Front line. Yes. Front line ni kuga atia. Haria bere. Ni biororo ta thigari. Hau mena ndwagi. Akainago. Thigari simuone. Simuone. Hau bere. Namwĩrire athiĩ kũ? Saluni. Thonde kochi. Ndagwa hĩ. Yo. Athiĩ mũno. Yo cio nĩ yakĩra. Okorwo no kwenda bũrũri mũndũ aithiaga ũna riboti. Ndaigua ndĩrarĩrĩra maithori maraitĩka nda magiĩ bũrũri wakwa maguta ũrĩa mambatĩrĩte. Na ndamwĩra ndathiĩ ndenda gũthiĩ mĩrũrũngano ya kwambĩrĩria kũrigwo nĩ atĩa. Mũtumia mũirĩtu. Very patriotic. Mambo ya marriage ni kama ilichukua mwelekeo mwingine ambaye ni kama hakuna mtu ambaye anajua. Tondu angĩkorwo mũrĩa gũtiga nyũmba hau athiĩ mĩrũrũngano rĩ. Na nĩ mũtumia waku. Ya gũtiga nyũmba na ndanakwĩra kũrĩa athiĩ. Amwĩria athiĩ kĩrĩa. Na mĩrũrũngano nĩ wĩtie atĩ nĩ kĩrĩhanagwo. Amwĩria athiĩ gũthondekwo njuĩrĩ. Ati akiuga atĩ nĩ kũrĩhwo akorereirie andũ na hau magĩthiĩ aingĩrio ngari arĩhwo kana etirwo mbia. Wakaiga atĩ na ngerigwo tondũ ndanjĩtirie mbeca cia gũthondekwo njuĩrĩ na nĩ anjĩtagia. Acokire 10 arĩkia kũhinga bara. Akĩragia thigari kaĩ icio ikuagwo nĩ ndigiri. Oragia thigari kaiguagwo nĩ ndigiri. Kwani magari yenu haikunywi mafuta ama hauna gari askari? Wewe warĩ mbere front line. Rĩu wagĩrĩ maritũ. Nginya ũkarigwo nĩ atĩa. Rĩu ũcio nĩ ciro tangĩmenya harĩa ũngĩwambia. Ũkĩũrutia kũ? Ũkĩũrutia acoka kwĩra nyuma saruni. Kwĩra nĩ sawa na kona gĩthondekwo njuĩrĩ. Ngoria thitima thire kwambĩrĩria gũthondekwo thitima cio. Kabocio ũramwĩra maandamano-inĩ na ũgatũmĩrwo mbica. Yes. Kwĩ angĩ maigaga mathiĩ saruni magathiĩ nyũmba ici cia kĩrĩa. Cia gendi. Cia ikeno. Citĩtagwo cia gendi citagwo cia ikeno. Nyũmba cia ikeno. Ole ciatige gũtuĩka tu cia gendi. Agendi nĩ makinya kũrĩa mathiaga. Nyũmba cia ikeno. Ndakwĩra athiĩ kĩ? Athiĩ saruni. Akwĩra athiĩ saruni. Rĩu Kabocio ũrona kĩ? Ũramuona mĩrũrũngano-inĩ. Ũramuona mĩrũrũngano-inĩ. No akaiga atĩrĩrĩ. Oria akiuga mũtumia wake akoragwo very passionate. Yes. Na bũrũri. Atĩ ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z arĩ on the line. Yes. Nĩ umĩraga.
Reiveraga. Yakigwa andu ena mururungano ri. Na mukindu araigua kiega kirarurunganirwo. Ni acomokaga. Yes. Akirega na kayu cio mai na mutumia mwega Ngai. Urarwirira bururi. Urarwirira bururi ucio agirije nuru mathenge. Kana aituka mwana siasa. Mathianga. Mbere taki. Kuga mundu arugama aria mbere na korota thigari. Akimuragia kwani unga kwenu mnanunua pesa ngapi? Auria thigari ugu. Wakiroka menya hau ema waguona mutinge huru. Ni akorogama ithenya-ini. Nakuririe. Nakuririe. Wagiugaga that is one of the challenges. Yes, nacio gwake. Iria akoretwo nayo gwake. Na yo ni challenge njega we. Iyo ni njega. Especially tondu tariu ungiuria thuri ingiri ndumoragio na na keigio kamuria challenge yakwa kwira nene yake iko niki. Akwira nie challenge yakwa iria nene pio na iria koragwo nene pio ni ati mutumia wakwa ni ciririe ni ngombo ageire. Ati kawe wiciragia wiki ngombo ya kuruta wira aumire kwa uke omurere ara gutaithania ni wathirire tene tukiuge atia. Asante sana. Narageneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Homoka. Weregeta kugera Park Road. Asha. Weregeta. Okay. Kĩhoyagĩre andũ arĩa mageraga njĩra o kĩroko. Park Road. Park Road. We wona wokĩra ũkĩhoya rĩ tondũ nĩ njũĩ na ndũhoyagĩra bara cia Kenya rĩ. Aca. Nĩnjikarĩte mũno. Ririkana Park Road. Yes. Marima marĩa me barabara ĩyo reke ngũteithie ngwĩre tondũ nĩ njĩrĩgĩte kuo ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku na ndirangiuga nĩ ngũkwĩra ũhoro ũyũ nginya ngĩmaka kuma harĩa rĩu Guru Nanaki. Nĩ gũikũrũka nginya harĩa Equity. Ĩyo atakĩrĩ njĩra. Hau atire bara by the way. Tia ndio andu matindaga makiuga gaciathire gaciaikurukire. Hapo hakuna barabara. Park Road. Na niko karare kego riu turathia nywe. Mwathiaga nywe. Aiko ndwirigite kugere barabara ina kindu ta mĩaka 5. Mĩaka 5 ni nywe. Direga. Park Road. Direga kugera mwena. Thĩinĩ wa Nairobi nĩ imwe ya barabara iria njũru piũ. Itakwĩka nĩ yambĩtie gũgĩthondekwo kana nĩ ĩgathondekwo kana ndĩgathondekwo. I really don't know. No nĩ barabara njũru piũ na especially in Nairobi is a disgrace. No tũgũkiuga atĩa tondũ no ngĩkĩgera ĩno ĩrungu rwa express rĩ. Ndũĩ onayo ndĩrehaga cangwe. Onayo tije. Haire tangi cangwe. Aca. Haire tangi cangwe. Ono ũgerete express ũgacoka ũkagwo ũkagera rungu. Nĩ ũiguaga ũru. Ngũrani ĩrĩa yagĩa. Tondũ ona kĩndũ kĩa mbere nginya markings icio cienyewe ndikoragwo. Ndikoragwo. Reke tuge kwe barabara cia bũrũri wa Kenya rĩ ciena mathĩna maingĩ tondũ ona ta rĩu ndigwĩciria kuma gũkũ na harĩa ũthiaga kũingĩra etagwo exit K. Exit 14. Ĩrĩa exit 14 ndigwĩciria nĩ ũthiaga na matawa throughout. Aca. Mathiaga makĩũraga ũngĩ magĩakanaga. Ũguo nĩguo barabara cia bũrũri ũyũ rĩu ikoragwo. Kiambu Road rĩ ona tũtitindaga tũkĩaria rĩu ũhoro wayo. Ũhoro wa matawa. Matawa no harĩa DCI nĩgetha wone ũkĩingĩrio. Arĩa megũka kũrũrũngana hau aingĩrio kũu moneke. Wone ũkĩingĩrio. Matawa Kiambu Road makoragwo oro hau. Hau DCI. Hau no hotu. Tire handũ hangĩ makoragwo Kiambu Road ĩkoragwo na matawa. Matiakanaga. Aca. Horo ũcio wathirire tene. Na ngathĩ ĩgĩka atĩa? Ikihora. Na nũĩ Kiambu Road ũcoka ũigua kana ĩraramio kana nĩgũtuĩkanga nduo kana nĩgũtuĩkanga ndũĩ. But after all ũgakira ũkeyũria nĩkĩ kĩratũma tarĩu andũ magere Kiambu Road nduma-inĩ. Na o kũ-maintain matawa tondũ mekuo. Ngari yaku ĩngĩthũkĩra gatagatĩ ka nona hau DCI. Hau kamũikũrũko kau karũĩ-inĩ kau. Na kwambata harĩa hetagwo Acaki. Kana hetagwo Sharks Palace hau. Hau ngari yaku ĩgĩthũkĩra harĩa rũĩ-inĩ nĩ ũkũmĩtiga nĩ ndume ĩrĩa ĩrĩ hau nĩ ndume ĩrĩa ĩyo nĩ ĩrĩa yarĩte kĩbũbũĩ ndume ĩrĩa njũru proper barabara ĩyo ndĩkoragwo matawa hainanga mata na rĩu na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru
tariu atendie njukite ogwo wothe kia burudi ndacoka ndakinya kirigiti mataa magakorwo bara guikuruka nginya kamite kona kwina mataa mekirwo ni wa matangi macora na kia burudi gutire kia burudi ndita kwa mutu thika ruri taguo uthia na mateti matawa haha na haria na ona ku mateti macio koraga umuthi ni marakana rucio matirakana ona hindi mainaga ndaci hindi ndatuganirie thika ruri kiona maraina na ngiona maraina rwimbo rwa rwa Ciake it wasn't me Garaira egongo egatugia tiriri mitira cia barabara yo ya Thika Road ri he hinda ria riho ria korogwe ri njega ko ni horo wa gutugutwo no horo wa nginya kuhatwo rigo no ngirona nginya giko kiria kiriga kuhatwo ri moka maigite tunyamu tu guku bara-ini meherie takataka mekirire kuuta haha kiria Safari Park ni takataka mekirire hau ta meya ndo ya birwa nyamu ya birwa hau engeke abo haria rwesambu meherie nyamu icio BRT na mahiga macio macokie kuiga kuni mahuthagirwo kuhinga barabara andu makarihagio moke moe mahiga macio makue weta njira atiriri mahiga macio maturamekaga atia hau gutire mabataire gukari meherie tondu riu uhoro ucio wa BRT ni wathirire ucio rugano rwagithire wathirire meherie mahiga macio mothe tondu mo mahuthagirwo ni arurungani riria gwatuika ati kwina mirurungano maigite ni mekurehe nyamu irigeraga raini yo wika na wonwo werete raini yo kanyito ona ni twambite kugeria kuraga kugera nginya andu ni mambitie kwiruta tutigire nyamu wokaga BRT etagwo BRT na raini ni yacoretwo rangi mutune kengwire minyonyo iria ikoragwo Kenya ndigera guthi guikara bururi uki minyonyo ondo makindo kana mo we tareke ngwire no ngithamira mabururi mangi nuona okoro let's take for example tari ni mabururi mangi life expectancy yaku no ikorwo igikate ikiambatira muno ikiambatira na andu makonaga ndurahija meciria maku mario sawa ni tondu wa muikarire guikara guku kihaukaga tariu ta imagine tariu ko to guikarite handu tukoyagwo kindu twambiririe kwira no horo wa BRT kuma hau ni kurumana Hadigo roge tugathukia ngoro ugathukia mani ugathuka by the way ugathuka because maundu mangi no maundu mangi bakoragwo mekiriga thiini wa bururi wa Kenya na we are very good at doing things na kwamba kuhura maundu maria ona nginya ni urigagwo mutaratara witu ukoragwo ari uriku tondu ni twagu gukorwo na mutaratara wa riri ati na watho wakuga atiriri tariu Katta ugituika ati ni wacagurwo na ni watuika mujumbe wa kuria kwanyu kuria Juja ni wacagurwo tuge ni wacagurwo 2027 ni twagi gukorwo na watho wakuga atiriri maundu maria mothe Kaiburi arambiririe na ndarikitie wambe urikie macio wambe urikie macio tondu ni maundu ma muingi na ni maundu mekirwo kinya public participation na ni mbia cia muingi no ri guku ukoraga ni mateti matigio ndo barabaranga ya tikinyirio hau no horo cio githirira hau igakoragwo ati ona ni kigio na ni gitango tari turari orwa nyamu icio cia BRT akire kigio na gitango ndirakwira andu aria makwirire mahiga-ini macio aria cia nini muno macio makoragwo hau rwisa haria Safari Park hau rwisambu na haria Githurai na haria GSU haria barracks haria Sukari mahiga macio moragite andu aingi muno makiria niki mekaga bara mafataire kweherio na ona giko kiria giothe giatuika barabara ni yahatwo ri giko kiu gigoka gigakuo gikieherio no riu wogo ndungimenya uhoro waku tondu tariu ndironire andu mahurwo hana Githurai ati maume bara othe ona gutire wathikiriirie mbembe njiru aca bamwirie ndwe wekuga rikia hinge murango tindi akimeta guku akimeraga store vaingire store iria ciagiria mundu wa irio amuri ndwe ku ni enderie mbembe kuwe wika ti mundu uramburia ndokuona you sometimes tariu uko ni tohoro tocio wa BRT na muingi wa bururi wa Kenya ni maguo kumenyithagio tondu wambe umenye atiriri Katta ici ni mbeca irio rengetwo igoti riu ni
igoti riaku tondu ti ate mbeca icio ate mundu itiarihirwo ati tondu ati BRT ndiokire riu ni igoti riaku gwaka mabati macio uguo riu ni igoti riaku ni wagirwo ni tugukoragwo na handu tungiuragia ciuria na tugacokerio tukerwo nyamu teo ri yarire mbeca cigana na nigetha ri we hold accountable andu aria mambiririe maundu ta macio na magicoka makirega kumariki nigetha either macokie mbeca icio cithie project ingi no ri bururi uyu ukoraga mundu ambagiriria iundu kiundu gia kuria bia ikare uhoro geka atia ugathira na rugano rugeka atia rugathira na ni mbeca cia muingi ni mbeca cia muingi yu bururi uyu ungithie kundu kungireke ngwire ona ugikwa urio mutongu ona ti mutongu urio ona ugima mwega wa mwiri tondu mundu agikuaga ndi tondu ati ndakina ugima mwega wa mwiri ni stress iria ikorwo bururi uyu na maundu maria mekagwo makuhinyiriria mundu wina guku thi tondu riu ri nyamu icio tukire tukirwo ati anga project yo irari anga bilioni cigana tukirwo nginya bathi cienyewe ati ni contract to ni gukairoka ciatuikaga ni guka ciukite na tukeragwo ati kuma ri nirio ikwambiriria guthie na ngie tukambiria kwiruta kugera raini yo ya thii yahakitwo rangi mutune nyamu iyo yo tutiamihutagia yakiragwo eriuma bathi eriuma gathika magicoka magikira kinyamu kihana kamera hau ukona gatakira kuona riu ngenda itheru riu ria kuhutia rini iyo wakite nyamu ngo tari nyamu ya kwa ndege tari ya kwa ndege ni ya wiro ri kureithikionega meherie takataka tutige guciona tondu racio kamenya icio ni mbia ciaku bururi uyu ni utete mbia na njira nene muno njira cia uitangi guitanga tariu ngithikangiriria na gukona ngirona maundu mangituona uko social media ukaiguaga ati giki ari anga kiharo anga kiriku contractor ni okire akiharaharia na kiria ciake na matinga make agithie ukaigua ngeretwa ngaya strip tu ngere kwanga ki kwa ni ngombe iraria kai mundu atangeo ndu atwarithie kana project iria ciambiriire ruta project ya BRT yari project yari ikorwo iri njega muno tondu na tweragwo kaingire kwi kundu rithia ugatiga ngari ukaingira BRT igoke kamurehe town no nginya geciragia ona ni no ndige ngari oro cio ari mwega muno no uria gwacokire along the way na utire mundu urauragia ohoro wa jamu yathire ona la tucagurite utire mundu uragia ona re rigo ndituge mubunge wa Kasarani ya Mathare ni ona no kire wiciria bunge itu mararaga parliament matikimenyaga what really happens to the rest of the Kenyans na gukunja you'll never understand no riu tukiuge atia tu undu tungiuga tondu riu angikorwo ona president ni hindi aramenyire uria gicigo kia na kuria North Eastern gitiganeirio ithuĩ tukiria tutari twakinyithia maguru maitu kuu la mwana bururi kuno kwa ndonire gavana agicoka na ndege iria megukite nayo ndirona ringi agacoka na ageni acokire na ageni atoke gole matade aigia maikaraga Westland background aigeria South B aka South C aka na guku Parklands na kuria kungi na Hurlingham ndio mekwo ingi na ni ma MCA kogo ikaraga the horoi poroi mundu tai wina Ngamìra ciake igiriri aikaraga na kou no ukigua he mundu mwokora guku thirikari ni uga Ngamìra ciothe iria cienda ku ciothe ni ciake nithano kamite kaiga ati ng'ombe iria ciothe ciega tondu ni ciakwa oi haya ithuĩ tũgweterera mũtũmbi tũgweterera mũtũmbi tondu ti kũria tuorĩtie mũno tũciarwo Kenya no kũrĩa twekorire tũgĩciarwo kũndũ kũrĩkũ tũrĩ a Kenya na nĩkĩo tũrumbagwo nĩ mũndũ ũcio ũratũrehera mũrimũ atũrumaga twĩ Afrika ng'ima na ithuĩ tũkaiga no sawa no sawa na ndikiũĩ nĩ ta atĩa maũndũ mangĩ nĩ makũrekererio ona twakira tondu tari ithuĩ tũrorete mĩaka ĩrĩa
ya gutiga kunegena ukona gondu maundu mahingisa na wikireire tu ehorerete utari undu ngiuga ukirite wana hoturi ukauga ni maingi nyonete thi nginya gwaku nginya gwaku oragia mundu kageire thayo atia ni gukira ni ndonire thayo ni kaba gukira bacagurire thayo Asante sana Jane Muthoni gwekatea tondu ciugo cia kanua citiraigana. Mato makwa sometimes back used just to hear. Yes. Ile mambo ambayo umewatendea wengine. Yes. Lakini kwa sasa nayaona kwa macho yangu sasa. Sio hata kuyasikia umenitendea. Utiudu kora kwa mwega tocio. Ko realize uria wekeirwo we. No rithi no witu kora ati ithuĩ tukoragwo tuhana andu aria me mukoroko aria maitagwo ni nyamera igitaruru ukamba kwa kwirora maria Ngai agwikiire. Yes onago andu angi makirathimo nao makororete iguru maundu mangi ni mamakaria mundu wathi kwa kwiganira taru no na yu neighbor hu angigura ngari njega agure niri kuri njaga riu Daisy ni LXK ni 670 kana iri kuri ndicio ni ndaganiria na kiria Ngai ana me yandire kunjaga riu angigura teo ri waya kuigua ngoro yaku na nginya beciria maku magikuonithia uria Ngai atakurathimite manyita uria Ngai atekete atakurathimite ukamba ukariganirwo atiriri ucio wagura RX ri ni hinya muno wone RX kaha West ni hinya muno mione kuria K1 tiguo ni hinya muno kwi maturo tangiona ngari tondu njigua ngari ina kindu milioni 35 tiguo ni hinya muno kimiona kamae ni taguo ngari yo meaning your neighbor angikorwo nayo ri na we wikaraga kou ri ni kugatiari God has already uplifted you to a certain level ya guikarania na mundu nagura ki ngari teyo RX ni tiguo riu undu ucio guthumbura muno na ni ukwambiriria kuona hita Ngai akumenete ta guthuire itatacokagia mahoya maku no ukamba ukariganirwo atiriri ona korwo ndakuhete ngari ri nduri thibitari not in hospital na ona korwo we thibitari ri nduri ICU katiguo niguo na angikorwo ati nduri ICU ri we ICU kana aikorwo we ICU ri nduri mochari ugu hari mwihoko thiraga gikari kiria kiagamba kiu kigagamba ni au hatire angikorwo nduri kari reke wewe ke ndo gutire irathimo ngeterera aca we kiu hatire aca athikoragwo ndungi ekwaguo ringi na ringi andu aingi kiria gitumaga mage kurealize ona ko perceive na kuona uria Ngai amekeire ni gwi compare muno tondu ungikaraga tu we ugecokaniriria wi wika mbere ya kwamba kurora hoti wa neighbor kana your colleague kana anybody ahetwo ni Ngai we ukamba kurora kiria tu Ngai akuhete ni kiiganu ti gia kumwira ni thank you ni kiiganu ti gia kumwira ni ma Ngai wi mwega ni kiiganu ti gia kumwira ni thank you Ngai ni undu wanginya aunginyitie no riu tondu urakiona andu angi herothi your neighbors are healthy ugeciria muturire ukoragwo atia ukoragwo hana oguo twina andu aingi muno matongete na mena makari ta macio na moragia tu Ngai ona kotangioya ngari iyo ujokerie tu ugima wako wa mwiri kotangioya guku njikaraga ujokerie ki ugima ona ni kabathie ngakombore yambiririe noti riu hindi yo ni murwaru uri ukoragwo arwarite ucio niwe ukoragwo na meciria mariku macio aria angi maguthiurukiirie especially aria magukuhiririe muno ri ni mera Ngai akwehererie ruo ru
Wathani. Na njĩra yothe. Ono gĩkari-inĩ. Ono kũigĩrwo ngari-inĩ. Amore ndo akira meciria makiona. Ona niĩ ndigĩkĩenda atĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũcoke ugage atĩ Aero X5 wamĩta Aero X kĩa ngandũ ĩtuĩke nĩ kwendio we thiĩ. Ngari ya milioni 35. Nĩ atĩa yendio ũcoke ũthiĩ. Nĩ atĩa atha twĩre Ngai akwehererie ruo. Ona njĩra ĩrĩa twakĩhota. Ona njĩra ĩrĩa twakĩona nĩyo njega. Tondũ maũndũ mothe nĩ makĩona muoyo. Ciothe nĩ ciake. Na ndona mũgeni witũ gũkũ. Nĩ akinyirĩkĩtie gũkinya. Bwana Ken Kiora. Yes. All the way from Nyeri. Oh yes. Yes. Aya. Asante sana. But the question is, wow, ro. Nĩ ũkũhota kũmũgoca in the current world. Ĩna TikTok. Ũgĩthiĩ gwĩciria mũgoce ũgascroll ũkaigua TikTok. Thĩ andũ maratũmanĩra dunes ĩno na ũgacoka ukaigua unaweza nirudishia nimetuma kwa makosa. Ama uidelete. Ona no wĩcirie nĩ mbia. Siama we delete tu. Delete tu tafadhali. Yeah. No, people have gone to those levels. Yes. Cia go sorry site. Yeah. Rĩu akimenya rĩu mũndũ ũcio aikenya mũico kũrĩ andũ aingĩ. At a particular time. Yes. Nĩ arakira akamenya he ũrĩcoka. Maitũ ngũragia atĩrĩrĩ. Ũcio nĩwe. No oneke. Ng'aragu ĩrĩa ĩnje ĩno rĩ. Ũcoka njĩra aũrwo mĩrigo yothe nĩũkwenda kũmũgoca. Ta imagine nyamũ ta ĩyo ma ĩkirĩte ũguo ĩgoka ĩgatonya. Thimũ-inĩ yaku. Ndũ andũ maragerera maũndũ maingĩ mũno. Ũreciria temptation itewe hana atĩa. Igũrũ. Tondũ ndũĩ ndũngĩkĩmĩona ningĩ ũrenge. Atĩ ũtharie hau. Kama kora na mbeo. Nĩ ũkamba kũmĩthia witha fine wĩtagwo fine kĩ. Ũrie na nĩkĩ gĩatũma ũcio andũ angĩndũmĩra mbica hana ũguo nĩkĩ. Na no. Mbere ya ũrĩtio ũguo nĩgetha ũcoke harĩa he namba rĩ. Okorwo gũtũmĩte mbica ithano ũkoragwo ũcithiĩte ciothe through. Ndũkamba kũria. Aĩra ngoma. You satisfy curiosity. Oh, my question will be, who would this be and why could she send me such a photo? Ũkwamba kũria kana ũkwamba kũrora nĩgetha ũmenye atũmĩte ki. Andũ ĩno nginya akĩona nĩgetha akĩũria. Tiwona akĩona nginya mbio cithie thuru wacithie thuru rĩ. Rĩu nĩ wakĩmũgoca hau. Ona wĩ mwaũre. Ndakwĩra andũ mera ngoma njũru mũno erorũra. You know, I'm telling you. Yes. Is not out of experience. Yes. But something that I've had. Yes. Mũndũ akirĩte ũgakwĩra atĩ mũkirĩte nake akwĩra rĩu itaine. Ine. Rĩu ũyũ nĩ wa andũ mera. Ona ndiũĩ no. Heti akwĩyugithia ndũĩ no. Agakwĩra masincerely I don't know. Na ũkamatareke nyone. Wacoka ihoti-inĩ ũkaruta macicio. Ũkaiga thimũ kũraihu. Warĩkia ũkaiga na ti mũũru. No njikĩria namba ĩyo na githĩ ndũiga mũtiũwaine. Ndimwenie. Ta njikĩria namba ĩyo. Wanyita. Na mũrĩ o hau by the way ũkahũra. Yes. Ukaigua na wena kũrĩa rĩ wamwĩra nimepata hizi mapicha zako na zinakaa poa sana, unaitwa nani? Pole sana, nilikuwa natumia my boyfriend. Nilikuwa natumia my boyfriend nikakosea na namba moja. No, you looking good. Hebu niambie what's your name? My name is Ivy. Na pole sana, I was asking kama unaweza delete tu hiyo picha tafadhali. Please delete. You don't have to be sorry. I'm so sorry. I'm so embarrassed. No. Very embarrassed. No, I'm a man like your boyfriend. I'm a man like your boyfriend. Don't be sorry. Hii namba ni yako hivi.
Yes, it's my number. I'm so embarrassed. Nimekosea na namba moja. Badala ya kuweka 18 nikaweka. Why are you sorry? Why are you sorry? Why are you sorry? You shouldn't. No, it's so embarrassing. You shouldn't. No. Don't be embarrassed. Don't be embarrassed. Hiyo picha ikafika in the media vile kutakuwa. Kwa social media itakuwa aje. What's wrong with you? Trend with the wrong reasons. What's wrong with you? What's wrong with you? No, you shouldn't. You shouldn't. Please delete. Promise me that you will delete the number. No, I'm very excited. I ain't deleting anything. I'm very excited. Utajira ati na ndio kwa uletwa murigo. Nĩgetha kumugoca. Nĩgetha kumugoca. We hau ukipagini. No, the devil is working overtime. Yes. Nari na itheru. Yes. Na mahinda mati mahinda maithako. Mahinda maya ni mahinda maria merirwo ni ma muthia. All the signs na ndi turikinya ha twambiririe guthomaga kindu gitagwo the end times. Yes. Eschatology. Na guku mahinda-ini ma muthia kweritwo atia ndeta gugakorwo guikaire. Wanyita. Tuthoma no kono rita rimwe tukera muthoni tuthomerana. Tuthomere. Hana nigetha woigue. Wanyita. Yes. Tondu mundu ukunyita mbica ciake muiritu. Ureretwo agakura na kagimara na koya kivande thiini wa Kenya. Acoke anyite mbica ciake cia urathoni. Wanyita. Asikirie andu nginya na taramenya nia. Kou ni kwiyenda. Andu random. Kou ni kwiyenda. Koru muno. Kwiyenda muno na koru pio. Tondu mbica icio no irandi kwi mundu wikiria wi thibitari. Na ingi guthukia nginya Messi. Yes. Ugekageria ku explain ati nduramenya no ucio. Yes. Ati ndui ni mbica yaingira muri hau urigire kindu mukorora. Mastambagia ora wonaga andu a makoragwo kamite mastambagia message makuga tuma kwa hi. Yes. That's what is happening. Yes. No, things are going south, my friend. And kuri andu monete riu gutire wira ungi utigarite thi no. Tire bata wa gutuika karani wetagirire bia. Wetagirire mbeca muico wa mweri. Ndiro ngithukuma maita meri matatu o muthenya. Na aramenya angeci andu hari namba andu 50 aria guikiria. Andu 50. Andu 50. Ni anini kana ingi. Andu 50. Andu atano. Kaito kere karorigine. Andu 50. Andu 50 ariku. Na matina ne uguo. Na kwata andu 50 ni aramenya andu atatu ni magu come back. Ariku. Andu 50. Uga andu atano ana no mekuhura. No pare tondu ari gwake. Mekuhura. Nige kojo nyamo. Ni gonna take. Andu 50. Adi akibaka. Wale karathi iri kwe. Ndwagithie muno. Ndwagithie muno. Ndwagithie muno. Aikorwo maina mundu ugwitwo etagwo Maina wa Nyaguthia Kĩina. Augire kwa mutumia ucio niguo kaga nginya andu a ngari na marori na maguru na nduthire na iragitari aigite nginya kiragitari ke urauga we na ndio gutiari thimu riu kwina cio na ndio ni mundu urahurunja tu. Yes. Mbica ciake. Random numbers. Yes. Asi hurunja. Sasa anakaa hapo anagoja. Riu athikiririe. Akigua hena mbora ya mbere wa kihura. Hello. Hi. Sasa. Niko poa. How are you? Very well. Mimi naitwa Kimathi. Sema Kimathi. Ni mambo nimeona pande kwa mtandao na hii mambo ndio hata tunatakaga. Ni mzuri sana. Wapi huko? Hapa kwa WhatsApp. Kuna nini? Kuna picha zako umeniwekea wacha kwa. Oh my god. Nimetuma kwa nilikuwa ninatuma nimekosea namba. Oh my god. I'm so sorry. Sikuwa najua hata imekuja kwako. Kama kuna ile mambo inaletaga tofauti kwa maisha, wewe ni kati ya hiyo. Mimi ningeomba tu bwana Kimathi, please delete it. Delete your picture sababu nilikuwa natumia bwana yangu ama nilikuwa natumia boyfriend yangu ako majuu. Anakuanga US, so nilikuwa namtumia
najua anakuja December, so nilikuwa namtumia pole sana, nimekosea namba moja. Let me check hata kwa nini nimetuma kwako, imekuja kwako. Ivy, your boyfriend from Maju from today. Odokira. Tira usaitani like ahoro. Aiga ahoro. Ahoro Ameriko. Ni ada hata kugoza. Ta kugoza. Akora by the way mesi thokire. Wekageria go convince mundu nake ucio nake ndari na uru amutwara borithi akaiga nie by the way ari namba ya thiri ora gutagireire. Yes. Ndatumagira u. Ndatumagira my boyfriend. Ndatumagira my boyfriend. Gicitia namba. Getia namba. Gigithie ku. Ukakwe mundu ungi. Kwe mundu ucio. Igo no coka ukaigua na guku gwa ndu maikara thi. Igo mundu akiwa no reke nguire. Saa zingine. Nyona ari ngeke yona kenera maundu makwa muno. Kamuria kariki. Kwara erigete thunguru rwingi hau uguo. Koboke goke kombo thimu-ini yakwa. Goke komba thimu-ini yakwa. Kamuria ati wathire atia. Wathire atia. Ngwira munya koraga mundu haria ikaire. Ni ndari haria uguo mairia ma mirema. Horerete uguo ngona mbica cia mundu ciaingira haha thimu-ini yakwa. Na ndiamui. Ngwire ni weekend iyo irathirire ona ugiranjitire ndungiranyitire. Saitani akaiga andika ari mwaure. Ndera hata kugoza. Andika ari ure ti mwaure. No, in this era and age, yes, I'm telling you, it's becoming difficult. Yes. It's becoming difficult. Very difficult. Very difficult. Na riria wakeigua ati matuko-ini ma muthia andu aingi ni makendaga no makaremwo. Yeah, unajaribu. Yes, lakini unashindwa. Unashindikana. Because it's becoming difficult and very hard.